Kiumia giukite kuma muthenya wa gatatu mikawa Nairobi cia kuhingurwo makanitha macokererio ta mutugo ukui wa muingi ucoketoria wari mbere ya COVID-19 na githomo kianjie gucokereria mawatho maria makoretwo mahagikitwo ni thirikari kuma mweri wa gatatu mwaka uyu makoretwo mari makurigiriria COVID-19 gutamba makiria no riu tondu murimu uyu ni wanjitie guikuruka bururi-ini thirikari ni ituite itua ria kururumura utonga wa bururi na njira ya kuhingura biacara ciothe ringi. Kuringana na ruhonge rwa ndari makiria ya andu milioni 1.7 ni moritwo ni mawira gatagati ka mweri wa kana na wa gatandatu na kuhingurwo gwa bururi kwaya gukorwo kuri uhurũko munene harĩo ni gukorwo riu mieke ya mawira ni kuingiha. Kuringana na ngwatanĩro ya kambuni cia ũthondeki wa njohi bururi-ini makiria andu milioni 2 ni moritwo ni mawira mao kuma rĩrĩa irabu ciahingirwo ario nao megucokerio mweke wa guthũkũma. Aruti wĩra a kambuni ngũrani kwa mũhiano ya ũkui wa ndege nĩyo Kenya Airways, kambuni cia hadi wa mahũa, mabengi, kambuni cia thimũ na nginya nyũmba cia mohoro nĩ megũkorwo na ũhoreru thutha wa kambuni ici gatagati kaingĩ kũbuta andũ amwe wĩra kumana na gũthũka kwa wonjoria. Nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagati ga ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ na ũtonga wa bũrũri. A ũgima wa mwĩrĩ makĩenda bũrũri ndũkahingũrwo na ihenya nĩguo COVID-19 ndĩgatambe, nao a ũtonga wa bũrũri makĩenda bũrũri ũhingũrwo. President Kenyatta nĩ wokanĩrĩre mogarũrũku maya Jumatatũ ya tariki 28 na njorua iria ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na COVID-19 onao nĩ magatũgĩrio nĩ president. Rĩu mwĩhoko nĩ atĩ thutha wa biacara ciothe gũcokererio ta mũtugo mũingĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra nĩguo COVID-19 ndĩgatambe rĩngĩ na hihi bũrũri kũhingwo rĩngĩ.